Tariu no naginya kioro giothe mihirigo ire koretwo hau uguo thi ino ni njira ya kumenyithia ati andu ni marabatara uteithio na I believe nikio gitumite Ngai tutugo tuhana nigetha tuke turugame hamwe nao tumateithie na tutegũkorwo tukimateithia mangihota kuma thiini wa thina-ini uyu ku andu kahari ni mekwenda guthambio na ndawa nigetha at least teka moko maya imari ya nginya moko uria uniega Rura hindi marari uru hende sanga ujimbia kunyita kendo ngura gugo na ni tondu wa kuria maraikara ni tondu wa kuria maitwe kwa tuikarite tondu uko ni sande igwo karumaro igwo ni nguru cora igeja marabatara nyumba ino yao ni kugwiragwa na nyumba ino ikigwa you can imagine ati nyumba iyo ciana icio ciraikara thiini wa in such a condition njuri kahari ni gututwara kuu uguo na magikara kuu uguo. This is the future. This is the future ya family. No korwo governor witu haha, senator kana ringi mundu munene kana manager wa kiganda fulani, we just need to support them nigetha maime thiini wa gikiro kimwe mathi thiini wa gikiro kiria gitagwo atia David Irogo ukaga namba cigana namba imwe haya uyu nake etagwo atia okaga namba cigana ukamwathani utonye thiini ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba kuro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo ro makiagirira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya Marigu ngakena muno ngacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo uthi tinamba kuro gituni na njira ya like na njira ya subscribe na njira ya share ni tukenaga muno hingo cio ni tondu wa wendo waku na twakwira ni wega nginya hau tukinyite ni tondu wa wendo waku uthi tinamba kuro gituonia na twiraga Ngai ni wega ni tondu uria ukoragwo hamwe na ithui kimwe gya kioneki kiria Ngai atuteithĩtie muturĩre-inĩ witũ ta channel ĩno nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka nĩ mũĩ oro mweri nĩ tũgeragia hingo ciothe gũkorwo tũgĩcerera family ĩmwe tũkahota gwĩka kaũndũ tũngĩhota kũmateithia nĩgetha maica mao matuĩke ma gũkorwo magĩkĩgacĩra. Ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a Thika na oro haha gũkũ gwĩtagwo Kandala constituency gĩkĩ gĩtagwo gĩcigo gũkũ nĩ sub location ĩrĩkũ gũkũ gwĩtagwo Nguthũrũ nĩkuo tũkĩte nĩ tondũ wa family nĩ tũkũmamenya we are going to know them na nĩ andũ a bata mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na rĩu tũkwamba kũgeithio nĩ awata tũgeithio ũgĩtũre wĩkũ nake kari woya thimũ ĩno yakwa na mũgeithio mũthikĩrĩria na rĩu njingĩte gũpita kamande wa Ngau na gũkorwo gũkũ Nguthũrũ na rĩu ndikĩrona ũndũ ũngĩ ingĩkiuga we wĩ mũhonoku aca regete kũhonoka nĩkĩ ihinda rĩtakinyĩte tangeithia we wathani arogocwo mwathani wa kũhonoketie ndũgĩtũgeithie hamwe twagĩtagwo Mbacu wa Ngeci Kamande nĩ njenda mũndũ wa kũhonokia anokire 206 na mwĩtu mũnini rĩu njigĩte makinya-inĩ make na njiguĩte gũcoka thutha hindi mwĩtathia ndemeire njĩra nginya harĩa ekũruta nĩkĩ ũkũriganĩrwo nĩ gũtũhe wĩira nĩkĩ ndinathiĩ kanitha ndinathiĩ na mũndũ athiĩ gũthiaga atĩa agagũtĩra kanitha ũkariganĩrwo nĩ wĩira gũcoka thutha gweta gũcoka thutha tekari mũndũ atĩra kanitha rigwo atĩ gũcoka na thutha ũngĩtĩra mũthenya ũmwe nĩ ũratĩra ĩri watĩra mũndũ aiguaga atĩa ũgĩthiĩ kĩengĩ rĩ ndĩrema gwa ino nĩiguo okorwo nĩ kũcoka kũigua ndatocoka thĩari-inĩ kama gũtĩra ĩri rĩu we watĩra rĩu we nĩ ũcokete na thutha ndicokete ũtanagĩthi kanitha ira tuire itingĩiria menya mũndũ ndũgĩraga ũyũ nĩ arabatara mahoya ma kwarahũrwo we mũthee mũthenya ũmwe ĩtagĩtĩra yarĩte mũthuri wa kũrega gũthiĩ kanitha nĩkĩ rĩu itua nĩ rĩake nĩ ũmũhoyagĩra mũno itua tireke we kuma wahonoka nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩona mathĩna matiagaga kũrĩa mĩkuru-inĩ mathĩna matakĩaga kũrĩa mĩkuru-inĩ kũrĩa tũmĩkuru ũguo kĩ tũmathĩna ũguo tũmathĩna tu itua atĩa rĩrĩa gĩtwa kũnjagia ndima kuo uma kũ uma kũ mandahonoka nĩ nĩtegete maũndũ manene uma kũ tamba njĩre uma kũ akĩnjĩraga na we ũtige kũhetũkĩra mbere ya kamera hĩndĩ ĩngĩ kũmwĩta ũrĩa akiri we he mwĩndĩ ũragwo nĩ hakiri ndagwo nĩcio aca
Nĩ ciuraga hanini. Cia atumia. Cia atumia nĩ ciuraga? Nĩ ciuraga. Rĩu gĩcokie kĩũria gĩakwa. Wanjũria thĩ. Ndakũria kuma wahoroka maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩona? Marĩa ũhĩtũkĩire. Magerio. No menya mũndũ ndahonokia mageragio. Ikana nĩ ũguo. Wewe ndĩmagerio. Unaona ũkĩmagerio mũno. Ũkagera mĩkuru kambatĩrĩrio. Ugacoka thĩ ũkambatĩrĩrio nĩgetha makahota kũhoya. Tondũ njako ngĩthiĩ nyuĩ ũtakĩhota kũhoya. Rĩu we nĩ ũhoyaga? Ndĩkĩwanĩke nĩ hoyaga. Nĩ ũkagĩra ũtukũ kũhoya? Akenda. Nĩkũmĩ ndahũra. Ũyũ. Nĩ ũkagĩra thaa kenda kũhoya? We nĩ ũhoyaga nake? Niĩ nĩ hoyaga. Nĩ ũmwĩtaga mũhoe? We ndiĩ mũhoya makwa nake ahoya make. No akerie mũndũ. Ĩĩ watwĩra marĩtwa maku marĩa me kĩbandĩ nĩ marĩkũ? Acio marĩa metwo nĩ Peter Kamande Ngahũ. We waciarirwo kũ Kamande wa Ngahũ? Gũkũ nĩkuo kwanyu mũciĩ? Njiarĩtwo gũkũ Ngũthũrũ. Nĩkuo njiarĩirwo. Kĩbandĩ kĩandĩkĩtwo ndakiuma 1960. No ndakinyĩtwo 1962. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twakinyire kwa kĩbandĩ-rĩ, mũndũ nĩahĩtũkagia tondũ ũngĩona kĩndũ nĩ wa kĩbandĩ wĩtĩkĩtie matukũ nĩ wanyitagwo ũkahingĩrwo. Rĩu ũguo nĩkĩo ndakĩhenania ingĩona na ici thikĩ. Koguo 1952, those are 48 years plus 23. Hiyo ni miaka igana? Is it ni igana? 48. Mathabu ndinyitaga ni igana? 1952, 48 wongere miaka 23. Kira mwaka 23. 73. Ai, 70. Yes. Ai. Nyakinyite 70. Kĩbandĩ kĩrĩa gĩtwo 1960. Kwa korona na koni 1960 ndukina miaka 63. No gũthiĩ gũkũ ndakinyĩtwo ndĩcirigĩte tu. Nĩ ũgĩkagĩte tu matukũ. Rĩu nĩ ũgũthoma we hĩndĩ ĩyo? Ndathomire. Wakinya kĩrathi kĩrĩkũ? Ndakinyire 7. Ũkĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere kana eta gwathirĩ? Kũringana na kwarĩrĩ. Gũkĩaga ũndũ ingĩhota gũthiĩ na mbere naguo. We ũgũciarĩrwo kũ na ũrererwo kũ? Nĩ wathire thukuru we? Wathomire nginya kĩrathi kĩrĩkũ? 7. Ũkĩrega gũthiĩ na mbere? Acoka niĩ coka na gũthiĩ mandigire. Magĩkua? Tito brother yakwa tu. Ndiaraga bodi. Oiga atĩ mũthuri waku etagwo atĩa? Peter Kamande. Peter Kamande. Rĩu rĩ Kamande rĩ warĩkia rĩu ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũrĩkũ kuma hĩndĩ ĩyo? Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, wĩra ndutaga nĩ wa kuuna ngũ. Ndauna ngũ ngendia, ngathiĩ ngatwara thĩ kana baithikiri. Ngathiĩ kwendia kũrĩa ngendia 200 kana ngendia 300. No ndendia rĩ, ngagũra mũtu ũcio na igekate. Ngathiĩ nginya gũkũ mũcio na komũtu ngĩthiĩ mbite kĩroko ngagũra cai na cukari. Ngakĩgũra cai igekate igathiĩ. Rĩu ngiumaga ndiona nduru. Ona nduru gũthiĩ kĩndũ gĩtigaraga mũhuko. Mwahikanirie mwaka ũrĩkũ maitũ? Mwahikanirie atĩa na mũthuri ũyũ mwaka ũrĩkũ? 203. Kamande nĩguo mwahikania mwaka wa 203? Ngai nĩ amũrathimĩte na ciana? Ndenda mũhe rũgano, ndenda tiku. Ciana rĩrĩ, Ngai atũrathimĩte na ciana 8. Na rĩu nĩ ngĩkoretwo ngĩrera na nĩ thiaga kũmathera. Rĩu hĩndĩ ndagĩthiĩ ndona kĩrĩa ndona njũka tũgeka atĩa tũgatũmĩra nao kĩndũ kĩu ngatigĩra gĩeka atĩa kĩndũ kĩu gĩathira ningĩ kĩroko ngĩũkĩra ningĩ ngathiĩ okũha okũha ndĩmerere kĩndũ matikarare atĩa matikarare matarĩte kĩndũ. Ũguo na rĩngĩ tũrĩa kĩmbahati kwĩndeithia rĩngĩ ona ũkona wĩra ũcio ngũthiĩ gwĩka atĩa ũkarama kana ũkaga ona ũguo ũcio ngũthiĩ kũrĩ rĩngĩ ikaga ngainũka itarĩkĩ rĩu nĩ tũkarara atĩa. Nĩ mũraragĩra hĩndĩ mũngĩaga irio cia kũrĩa? Ona kũrĩa tũrĩa kĩmbahati. Ona kũrĩa tũrĩa kĩmbahati. Kaĩ arahenania? Nĩkiuga korwo nĩ ndĩrahenania. Atĩrĩrĩ andũ aya rĩ
andå atiätie kå mbahitha mbiri yaku nomera cinyuma rä u akuo ndå itarä ndå må ritå må no rä ndagweta kona rä u ndekandekane we maitå rä nä mathä na marä kå må geragä ra rä u rä ona kå rä rä marä må tå rä akä mbahati ia rä ngä ona nä ngacietia ngainduka itarä kä ngainduka itarä kä ndå ngainduka itarä kä ndå ona må thä twakera rou kana kå thiå kä ra ngathiä nduka-inä gå komba ndakomba rä rä mbeca igatigara cio nä kenda tiga kwä bita cigara rä cio ngandigwo ngekate rä u ngarä ha kä ndå kä u ndakuä we hä ndä ä yo mwahikanagia rä mwonanire atä atatå tarä ria mwonanire rä u tarä rie atä kä tarä rä kaendaga we nä wamuonire kå å yå wamuonire kamande wamuonire kå gå renga nä igua nä raheana å horo biå i rä atä rä nduti wä kå gå rå-inä gä baku rä ndå ngetha kuga ndå na nduti ä ä kå gå rå nema orongeri kå mä riba rä no irenge aca ndä ngä thenga ngethenga no å mä rutire nema rä u rä må ndå ndä rakä hithä rä rahithä rä rorä maitå ngå rie kä å ria kä mwe rä we wä ta må tumia rä nä mathä na marä kå å geragä ra atici å ngä ona må ndå gå teithia no wenda gå teithie no ndä thiä na kanyå mba kanyå gaku nä kä gekä te nyumba nä kanini naona ciana nyingä nyumba nä kanini na ciana nä karagwo nä kå gweragwo nakio må no rä kanyumba kanyå nä kä kareka må ndå agweta kura nyumba yanyu nä yuraga må the yuraga ngitårende kå raura twethamba rä mana nä makå mbä harä tå rekate harä tå rakoma tikekå gä akä tå kaä å kiurå tondå ketha rigä å koma å kiuragä rå ndaucorongä baugä ngä mabatirä matå rä kangu tondå kwendä kä rä tikå gä ti må thenya ndä handå carona ikarä rä u hä ndä ekwaura tåkotwä na wä na må ingä må wagå ciuga atä no twarigä maratathi kå gä a maratathi rä u no twagire gå koma hau akuä no rä twaingä harä ategwä kathe harä atekwä tondå nä tuge nä tairaga yothe må ndå nä å ria atä rä rä må ndå ragia atä rä rä mathä må tingä hota gå korwo ndå rahotete gå korwo å gä thogotania kanyåmba narä ka ndoro ndingähoti gå korwo ngä thondeka å ndå å cio tondå ä rakorwo kanyåmba kau kambaga ka ndoro wamere kwenda mabati na mwarigi bati gå kä enda mbeca mbeca iria nacio nä cio ndathi kwenda na ciratigarä kaigare iria twithirä te rä u ingä gä kaci rä u å rutaga ngå kå icambo no kå getha kengi na gå korwo ndä na kå gatikata kana kå keici nä tuge no cia kå iria no kå ia njigaga ngå nakå å kaiya ngå nä kombuni na matikigä ragio må no ngå no nä tuge no kå ia tåtigå kä heo hetwo tondå gathi må tutå-inä kwa må ndå å getha ngå ti kwa må ndå nä kombuni rä u okorwo nä tegwa hotikateo nä kombuni thirikari kwä ra Kenya Cannabis kwä ra Delmonte kwä ra kå rwana tuge no gwa thirikari rä u kwenda kå kå yani kå ndå tangä ona må ndå gwä kathe gå tigwa kä ria kä gä thengiri atä rä u harä we wathiä na rå ko rwaku wathengia rä å ti må ndå å gä ciarana nawe titeithia å komå cia atä gå thiä tego må ndå å kä rie ndå å temirä rå kå rå rwakwa gå tiå waruta ngå icio gå twara kå yacama ngå icio rä ndåkanyite njä ra ndware gwä ka ndä cio harä baithiki-inä ingerie thä ka mbä kawa-inä kana magucå-inä harä igå rä rwo rä u ngä nä ngwendia magana merä kana magana matatå hindarä cia kwendia rä ona icigaraga å kinya gå komå rio kona magana matatå endia rä igoka igakate igathira kä roko ngä å kä ndingä nduä kä ndikä ndå ndå ta må cio å hana å guo kinya rä u racingä tigara kä rä u ingä tuika atä no ndige kä nini gethe ngå gå ra ibati ta rä u tikå rä gå riria gona ngå re no ningä å cio gekate kaga må tumia waku nä arutaga wä ra imani cibarwo nä cibarwo hä ndä rä ona nä wametie ndä ciothe cionekaga cibarwo icio nä ikaga ndikaga å guo å thiaga wä ra å rä kå ingä gå tå kahua rä ngä nyeki amba kä nji kwendia wanji å kendia kana kå rä ma he ndå gä aga wä ra akåmanä ndå ngäendeka tä mwandä handå må ndå mandä kåmanagia wä ra kå rä mwe nä å kuona rä a rä ngä wage nokonyekä tä ria rä ndä agåragwo yambe ona yakå namba ndä gå yakå na riua namba ngä igå rwo tika å rä rua kwä rie to nginya tigå rå hä ndä ciothe ngä thiä na wage må kågå rä
Riu njurie ri mukoretwo mugikara nyumba ino yambirie kura ta ihinda rigana atia? Ndo nĩ njikaru njuge no ta kĩrĩ mĩaka 19 ndiuraga na koira riu nĩ mwethe maratathi ma thĩ tũtha maratathi ma naironi tukehubia gũthiĩ nĩona kĩmwe haha nĩndona kĩarĩ kĩmwe haha maratathi macio nĩ mũcikagia tũgeka atĩa tũkeigĩra nĩgetha tũtigakiure riu rĩ guoko nĩkĩ kũrekire nĩgetha ndathiĩ kuna nguo kwarĩ kĩndũ gĩatĩria kĩroko ukinya hapo ya akanda handa virahona leo ya akanda ukinya nyamba tete uguo ngari ni na kurongo ukaidinga tagiuko ikiringo kadwe mira dihora le uko ngwikire ona guku na hora na mutwari dirigu nari gudia soki ko bakore ade ndisha ko igua yani ndago ndo ndo ranyo bukeza kakija ko diguro ko dikora ya muno omba lagu bage kale gura ni ramalagu no mwendo kire haha tuonie wira mathagu tiga guthii wira wina ino ukirutwo ino ndikathuke ino ndikathuke karathi gaka ino ri ino ni microphone ri wathii ri ni kugwa gitumiige haha yaranjira atiri bosi akiri cia tubia ndi ciuraga ungiona ndi iguru muno nyumbukite ndira mathagu no thiangite ko iguru mathagu magikate magitineka mathagu magitineka ringi haruka taihi kwaruka kwenda harukire ndabara kwa nyumba na iguru ri na kwenda za kogore ndabaka ri kirege kumbukite gicoka heki hegi haha ya mwiri wetigire satuta ati gwathire ati no waguthwo ni ngari ndaguthwo ni ngari iringiru hagu kongiteo na guku ndagura na mutwe guku gicene wakiona guku na mutwe gĩtuga gĩa kũigua no hĩndĩ itarĩ igua rĩ he maũndũ ndonaga maũndũ marĩa ndonaga nĩ ndonire nyũmbũkĩte rĩrĩa igũrũ ndĩna mathagu no thiagĩte mathagu magitinĩka mathagu matinĩka rĩngĩ harũka ruta ihiga ndabara kwa nyumĩte na igũrũ kwenda ndĩrenda kũgũa rĩngĩ maka ti tũthumuri wonaga we ndakora ndonaga ndiyo we ũraigua ũhoro ũcio ũratũhe nĩ ũhoro wa ma nĩ iroto arĩ nacio Tuko nduma. Tuthumuni tuthiriciri tuthumuni ndakora maũndũ marĩa hĩndĩ nyũmbũkĩte rĩu aguta kũmbũka na kweri mwĩrĩ wĩ haha thĩ no he kĩndũ kĩũmbũkire kĩũmbũkire nĩguo ndonaga hana atĩa monaga tũthumuni kũmbũka ndũthinyũrũkire tũkonganagia no akorwo mbũkĩte kweri mwĩrĩ ndũmbũkĩte nĩwanyita mwĩrĩ ndũmbũkĩte no he kĩndũ kĩũmbũkĩte thĩinĩ wakwa kĩrĩa kĩũmbũkĩte ndakĩrĩ igũrũ mũno rĩ nagu magĩtinĩka macini ngĩharũrũka rĩ ta ihinda bara kwa nyumĩte na kwenda maka ndamaka kĩũmbũkĩte rĩ abo tigarĩra Wambui rĩu rĩ we kũringana na rĩu tũrahe ũraigua rũhana atĩa gĩcoka he mwĩrĩ rĩu niĩ ngĩigua gĩcoka wara rĩ hatirĩ nginya ngari ngũthiĩ naigua mũthuri waku nĩ ombũkĩte kirigwa nĩ bũkĩte ndakĩrigĩte ndakwĩra maũndũ marĩa ndonaga hĩndĩ nyombũkĩte ndiona kĩmwĩrĩ kĩ haha nĩ guoko gwaku wacokire gwĩkora wĩ thibitarĩ guoko ndacokire gwĩkora ndĩ thibitarĩ na hĩndĩ ĩyo ndigũĩ ndathiĩ thibitarĩ tondũ ndagũthwo rĩ ngari ĩrĩ ndokire o kahora magũrũ to kahora magũrũ rĩ ngaika baithikĩ kuma ta nginya harĩa mũhuro nĩ ngaigua ndaremwo ngaikara rĩ ngakoma ndagũthiĩ tũra-inĩ tũcia kĩroko ndakinya gũkũ mũciĩ thaa inyanya rĩu ndakinyire na hamakenji ngĩkora kwarĩ thigũkũ ya Ithĩramu Friday rĩu ndathiĩ kwa makenji nduka nĩ hinge ndakora nĩ kũhinga rĩ ngĩthiĩ chemist ngĩgũra ndawa cia ruo ngĩnyua mũthenya ũcio wa Friday ũtukũ Juma na Sunday na Monday hĩndĩ ĩrĩa ngĩthiĩ thibitarĩ nĩguo ndandĩkĩirwo mbica rĩ ngĩthiĩ Kandara ngĩthiĩ Kandara ndare ciringi 500 ngĩenda icio ngĩiga harĩa mbeca iria ndarĩhirwo na ciringi 900 mbica igĩrĩ ya guoko na ya mũtwe na ndĩra 500 rĩu rĩ ngĩona ndihota mbeca icio no citigĩtie no nyinũkie ngĩinũka ngĩũka ngĩthiĩ ta wiki ng'ima rĩu ndacokire ngĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo ngĩkorwo na gũkũ thukuru ya ũkakĩigua hake ndwara thibitarĩ ngĩthondekwo ngĩhũrwo mbica na ngĩthondekwo gĩkinya mũgĩkĩ
Riu kuma muthuri waku arwara mundu ucio ni ukoretwo umugiyite kuthuguma wala undu no arutaga wira wake kuma wala utaira kuma wala ndabete kutaira riu ndathike andu marari tona kia tukaria like utakutara hano na mwaga mugaikara twaga tu Najugia ngaiga thiri githone ukore mwana kaya mukato gikere okanako mwanake waku mwanake waku arutaga wira uriku ngikwira wira rutaga tiri mbagara ona mwapu wira na kuthia koite gya karuta agakainuka tonto ngijatie tone hindi ciothe agibaru maito thia kanitha iriku pefa mutungatiri waku etagwo atia Gacema kiugo kiria ria kumuhunjiria kia mwico kiari kiriku tikare na thayu na tikare na wendani muikarage na thayu na wikare na wendani wewe wina miaka igana 48 kawaciaritwo mwaka uriku 75 na mathabu ni urahota gwika anga we wari chopu wa mathabu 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 ni njui ni kaundu kariku kana gukendia muturire waku ni kaundu kariku kana gukendia muturire waku kando aririkana riu ri njurie ri nyumba ino yanyu ni tuona ori ni kurero ira na muhotaga atia gukoma nyumba ino kuhana uguo riu ri tukomaga ai tondu mundu akina gakiro gake rũciũ ndũngĩ tũngĩgĩka tũkoma no tũkoma twĩhumbĩrĩte maratathi hĩndĩ ekũrauga kaera tũhenia rĩu ona ithuĩ orote kwĩrwo we taingĩ nyũmba oro ĩhana nĩnduma ndona ũrĩa ĩhana ndona igera nginya marima kũu thĩinĩ kana kũrĩa irĩrĩire kĩrĩa ũguo na ndũkagũri ndoke amba ũtige gũthiĩ mba ũtikare gũthiĩ na gũhakĩkĩte wone ehe koguo maitũ ĩno nĩyo nyũmba yanyu ĩno ĩna marima ũguo akĩrĩo nĩ yuraga ndugeka ũguo no mũndũ ũrenda aiguĩte ta inyuĩ nĩkĩo kĩathiĩ ũrĩa ekwata o mũndũ nĩ arĩ mũndũ akorwo na mũmbĩre wake mũndũ nĩ arĩ mũmbĩre wake na mũndũ aheanaga ũhoro na njĩra yake na rĩu koguo nĩkĩo tũhe ũhoro kũringana ũrĩa kuona kwagĩrĩire rĩu rĩ gĩtũmi gĩa njũke gũkũ rĩ gũka gũkũ nĩ tukuona bafu yanyu ĩkũ tũgambagĩra kũu nyũmba tarĩu we mũnĩku guoko nĩ ũragũthambia nĩ mathĩ niĩ mũnĩku guoko maĩ na ndĩrambagio no wĩrĩga kũmahutia rĩ nisa ningĩenda gwĩthamba ndĩwiki tondũ nona nyamũ ndĩngĩenda hutie maĩ ũguo gwĩthambia ndingĩhota no thambia nĩ mũthambagia o mũndũ nĩ arĩ mũheanĩre wake wa Ndeto Kaharindo Abenjoy araiga atĩ mũthambagia ĩni rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere rĩ ciana cianyu rĩ cithomagĩra thukuru kũ mathomagĩra Ndati harĩa ĩtagwo mũkeu nĩguo thukuru Iratĩ Ng'atĩ Kotambi we tondũ ana marĩtwa maingĩ rĩ mbere etagwo mũkeu rĩu thiĩte karũĩ tũrona rĩu gĩcoke gĩũka Ng'atĩ nĩ haratũmangwo nĩ bici agĩtagwo atĩa maitũ thukuru ciana ciaku ũrĩa wĩ thukuru nĩrĩgana me thukuru aya no aya tume haha etagwo atĩa Monica Ithira kĩrathi kĩrĩkũ E3 ũcio ũngĩ Moses Mwangi K1 David Rogo atĩũ David Rogo F4 class 4 kajiarwa cũcũ gako gaka ke getu Peter Kamande nĩ koyũ nĩko gatuĩte wowe nĩ koyũ wĩnako wĩna mũirĩtu waku wĩna kana nĩ wĩ mũkũrũ ekũ ũguo ndakoragwo kĩ nĩ mũrwaru mũtwe ndakorwo nĩ arwarire mũtwe no nĩ okaga aikaraga kũ
Riu tecidio yani, tecidio hali. Riu koguo agire mwana agikurehera. Atiga hari munini. Kada miaka igana gatiga. Gutiga mwana tigo tigatigire. Tutikira ora kuna nake ne wine hari. Agithira. Ne ukaga ukaga. Thank you murori wakwa tora tukire guku ni tondu wa this family na ni family mekwenda gugiteithio. Taru ciana cio ni ndona ni iritwo ni ndutu marareo ni ndutu niki Ngiwa nikiri muno ni hata tiri manga tiri yo Jenny, Kali don't have to show their face, focus on their legs. Toka taru uyu ri nona taru maguru mane mekwenda guthambio ndutu baida bana dawa meda mayo kwa thuku ndutu ni ri ya kuria uka haha uguo urugamite ndutu ri ni ri ya kuria ndoro uguo ndutu ni ri ya kuria uiguaga ate mundu igua ihana atia ndutu muka hoiti kanini ni kare ruo ukaigua githwa okay wewe class K 4 we class 4 okay uyu nake uretagwo ati uyu Kamande, this is now Kagukas. Uyu nake etagwo ati uyu ka ja uyu nake etagwo atia Mose na Mose onake ni iramwandamite kumwandama biu tariu ithio na ndona ona kuguru guku tikuhonuka hari taruta kirato kiu uguo ruta kira kingi ugarora na kuu uguo hari don't bakora riri ndawa bekira hiri bakarikia ho ku andu kahari ni mekwenda guthambio na ndawa nigetha at least teka moko maya imari ya nginya moko uri hau niega ndura hedi marari oru hende sanga ukimbia kunyita kendo ngura guo na ni tondu wa kuria maraikara ni tondu wa kuria maito kwa tuikarite tondu ko ndande guo karuma no ni nguru twara igeja we ni uriagwo ni ndutu iswara ni hino magarenge ngaigua ni kambi no ngaruta katarare na ndudu ngamba kanika ate kani hino maro no guo waro munde ngire aigua kamwe twende tinda keruka we ni uriwario ni ndutu ndari otene no nduri yago niki na aya mararirwo wi nyumba imwe na we ndurario na wi kuu njuge bena wothe ndina wothe ni gukorwo nyumba ni gwitiri ni atiri nduthi ici cikaraku no kone mburi ciina ciiri niguo ringi na ni rogocire thia ici guku kiraini nda jiso ya kamaku rorere mabugu ici niguo kirwo giorere ni sawa endeni ni sawa ndio roka kigire imuru thank you mirori wakwa these are children ciana ici na you can imagine ciana at this age and at this era magikorwo makirio ni ndutu aya nĩ marabatara guteithio and the only thing andu marabatara nyumba ino yao nĩ kugwiragwa na nyumba ino ikigwa you can imagine ati nyumba iyo ciana icio ciraikara thiini wa in such a condition njuri kahari ni gututwara kuu uguo na magikara kuu uguo this is the future ya family no korwo governor witu ha senator kana ringi mundu munene kana manager wa kiganda fulani we just need to support them nigetha maime thiini wa gikiro kimwe mathi thiini wa gikiro kiria kingi nigetha ciana cikare maica mega tariu mangikorwo mena kanyumba kega ka decent totora tugaga we do simple houses and a decent one kanyumba kau nari korwo gathimindo nditiguo gathimindo nigetha ciana ici kana atia wambo gathimindo nigetha ciana ici cia base tige cigikara kundu kuu uguo nacio mburi ciakirwo kiugo giacio tondu andu aya muraraga na mburi nyumba niki ndiki kiyo tatikira jaburi mburi ngari haria hakithira ko atiri thire tene mburi cigana icio cigana I love the simplicity of mother maitu iria ai koda ina gukunyikita kia iki urari ukuri pasaba maga riu mundu angiia mutumia ta uyu guku nikisikiyo isi ukuni ndiko cia thire ni buri na buri kiyo riu buri mukomaga nacio nyumba imwe buri tikira thina buri akira koma kuu akira kuha buri tagoko buri tikega wega kega kathumu ni riu kugu mugikoma na buri ndira thira riu buri ndigia buri haria
Wala buita tagira haria. Asa. Buita dikit hano. Polisi muteithagia na kä polisi. Kai muri magaku. Iko na kianda. Na nĩ mũgethaga irio. Ĩni. Tugethaga nĩ irio tũrĩaga kĩndũ gĩkĩ mũigathira. Okay. Tondũ mũgũnda ti mũnene ũguo. No handũ harĩa nĩ kũndũ gũtirĩ ngano mũtirudi gacunjĩ. Oka, hebu kuja. Ukuje tu umeniangalia tu hivyo. Tariu ngũri nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩũrio kana ũrĩtwo nginya moko nĩ ndutu. Tumeni gũthira. Hatirĩ rĩu atakĩrĩ ndona nĩ mwega biũ. He ndĩrarĩagwo nĩ ndutu. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, ũngĩũrio tũmũteithie ũngĩoya tũmwĩkĩre atĩa? Twakĩra nyũmba. Mũngĩakĩrwo kanyũmba no mũkorwo mwĩ sawa? Kanyũmba nĩ kega? Koro kabafu. Na koro na kabafu? Kana ngambira. Thukuru rĩ ũkaga namba cigana? Namba ĩmwe? Is it true Ambo? Ukai haha kujeni nyinyi wote kadi this is a positive story. It's okay. Leo ule njũria atĩrĩrĩ, you can show them kahari now. Wewe witagwo atĩa? Dora, witagwo atĩa? Witagwo David Irogo. David Irogo ũkaga namba cigana? Ĩmwe. Namba ĩmwe? Haya, ũyũ nake etagwo atĩa? Moses Mwangi. Ũkaga namba cigana? Ĩmwe. Woo, ũkamwathani ũtonye thĩiniĩ. Ũyũ ũkaga namba ĩmwe. Thank you. Uyu nake etagwo Moses. Simama hapo, simama nyuma yangu. Uyu kana namba ĩmwe. Uyu nake etagwo atĩa? Oka namba cigana? Nĩguo? Asi ndo agatuĩka igĩrĩ kana igĩrĩ. So anakujaga namba moja na huyu? Ĩmwe. Nĩguo? Yani yote kujibu. Hey, kahari now this is the story. Kiuria atĩrĩrĩ. How tatoka tumutire atĩrĩrĩ, despite atĩ ciana iria harĩa nĩ ndutu, nĩo marakoma in a very bad condition, nĩo maraikara maica marĩa maritũ na marĩa maritũ. Wĩhotaga atĩa gũtongoria namba ĩmwe ta njĩra? Mene ũhi kugai. Ũikaga atĩa? Nĩ ũthomaga hwaĩ-inĩ? Ũthomaga atĩa na gũkũ ũtirĩ na thitima? Thomaga na tawa. Tawa nginya nĩũthiraga maguta. Itĩtwana kũthũri ũkoretwo twaruga tũgakoma ũguo. Hedi mũkora mũtarĩte kĩndũ? Oi, pole sana. Rĩu onawe no ũyũ athomagĩra thukuru ũguo? No ũkahota gũka namba ĩmwe? Na wewe unakuja namba moja? Kuja. You know, ni maũndũ ma Ngai nĩmo mangegagia mũno. The things of God, they are so amazing. Atĩ despite gũkorwo mena challenges iria maragera, andũ aya they are reading. Oka nĩ maratongoria irathi-inĩ ciao. You can imagine mwĩrori wakwa, the future generation it is here. Andũ aya ũramona haha ũguo, the people they are genius, mokaga namba ĩmwe nĩo matongoragia kĩrathi kĩao. Ici nĩ ciana ciĩna ũgĩ. Can you imagine ciana cirabatara o kũnyitĩrĩrwo tu, o manyitĩrĩrwo tu, mahote gũthiĩ. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩ the leadership, arĩkorwo leadership ĩrĩa ĩngĩ twĩnayo, ma managers marĩa twĩnamo haha, andũ arĩa mena biacara nene tũmetereire, they are here. Nĩma Ngai nĩ angegagia mũno. Waiga nĩo matongoragia? Makĩna gĩthomo akinyi. Makĩna ũgĩ. Ĩni. Na magacinda ciana ci kwao maikaraga wega? Kaĩ Ngai akorwo ahithĩte kũ maũndũ kahari, you know. This is amazing. All the mokaga namba ĩmwe. Na atirũkaga gũka namba igĩrĩ gacoka. Thank you. Rĩu tarĩu ũngĩũrio ngĩenda twĩke atĩa? Tatwĩre. Mũngĩra twĩke atĩa, tũmwĩkĩre atĩa? Twakĩrwo nyũmba. Mũngĩakĩrwo nyũmba no mũkorwo mwĩ sawa? At least wonage handũ ũkũhota gũthomera wega nĩguo? Ama nĩ anjĩ kamande? Tũreherwo gĩtanda. Twakĩrwo kĩoro. Kĩoro kĩanyu kaĩ kĩhana atĩa? Mũndũ angĩtuo nginya mbaũ no agũe angĩthiĩ ũru. Koguo ti kĩoro kĩega? Kĩoro kĩanyu kĩhana atĩa? Kaĩ kĩhana atĩa kĩoro kĩanyu? Haya, nĩtũgũkĩona harĩa kĩrĩ. Thank you. No, I release you mũthĩ mũhurũke harĩa ũguo. Maũndũ ma Ngai ndũngĩmenya ũrĩa makoragwo mahana, na mũrutĩre wa wĩra wa Ngai ndĩngĩringithanio na mawĩra marĩa tũkoragwo tũkĩruta. Atĩ ciana ici despite what they go through, na despite atĩ mathĩna macio mothe makoretwo meho, Ngai no ahithĩte ũgĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana ici. Na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ, ndũkananyarare mũndũ nĩ thĩna, tondũ ndũĩ Ngai rũciũ akamũtua kĩ. This family no makorwo me in such state today, but we can be assured atĩ Ngai nĩ akũmenyera ciana ici, na Ngai nĩ akamatua kĩndũ mũthenya ũmwe matuĩke ũteithio mũnene kũrĩ
kuri aciari ao mamakire nyumba ya mahiga maikare maica mega no matukoro manini tu na thina nduturaga na ithuĩ tũikaraga oro ũguo twathiaga magũrũ na tũtarĩ iratũ but ũmũthĩ ũyũ wa mũthenya ũmũthĩ God has remembered us Ngai natũteithĩtie na nĩkĩo tũkire gwĩ family nĩgetha tũmonie tha na tũmonie ũrĩa tũngĩhota kũmateithia rĩu ngwenda Kahari tuone condition ya family ĩyo maraikara nigetha tukorwo tugiteithĩrĩria ciana ici ko Kimani angĩhota gũka tondũ Kimani akorwo na ndawa ya gũthambia ndutu Kahari no ke tũthambie ciana ici nigetha twambĩrĩrie process ya kũmateithia rĩu ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩrĩra nĩ atĩrĩrĩ mũtithikĩrĩrie ũndũ ũmwe ingĩenda kũmwĩrĩra nĩ atĩ ithuĩ ta family ĩno twĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mwanyita twĩtagwo njĩtagwo atĩa ndiga njĩtagwo atĩa maitũ Ngũgĩ wa Karanja nĩ tũkũmũteithĩrĩria we are going to help you to kuma thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũyũ na tũkũmũteithĩrĩria ithuĩ kĩrĩa tũngĩhota kũmũteithĩrĩria for now na andũ aya maratwĩrorera nĩ korwo tũkĩhota kũmũthondekera kanyũmba kega o toguo maratũ request andũ aya maraiga tũmakĩre kanyũmba kega ka rumu cigana cingĩmũigana rumu cigana inya kaimwe ciana cigana Rĩu no ithatũ. Athiaga komania. Rĩu no rumu ithatũ tũtiganĩra harĩa. No ciganĩre. Rumu ithatũ. Nĩ wakĩgweta ithatũ. Ti ũguo. Ndĩkĩna nĩ mareka ũguo rĩu harĩa. No haiganĩre yani harĩa mũngĩ harĩa. Tũngĩka atĩrĩrĩ twake nyũmba ya rumu ithatũ tũcoke twake riko nja. Nĩ wega. Itakuwa sawa? Itakuwa sawa? Twake kanyũmba ka rumu ithatũ we mwĩko na rumu ĩmwe nacio ciana rĩ cikorwo cina rumu yacio nacio nyũmba icio cikorwo rumu icio cikorwo cina nene koguo atĩ itanda icio no cigane twĩkĩre ndeka 4 ndeka 2 ciothe ti itanda 4 nĩgetha ciana igakoma kũu ũguo I think that one can work. Nyũmba ya rumu ithatũ nĩgetha makorwo mena ĩmwe na makorwo mena sitting room na makorwo mena sitting room rĩ na makorwo mena kĩoro na kĩnyitithanio na bafu na tũmwakĩre na riko mũciĩ ũcio akĩrĩ complete na rĩu na tũngĩhota nyũmba ta ĩno rĩ tũcoke twake kiugũ kĩa mbũri Anyita no he murahura ciana cia they are clapping hands ni tondu wa gukena so that one we can do now that is very possible na ni njega ine gututeithia riu ra tukwenda kuhoya we mwirori witu ni tuteithiririe na indo icio ciothe turabatara ni turabatara mabati ni turabatara bao ni turabatara micumari na ni turabatara thimiti na hingo ciothe kiria gitumaga project ciothe tuoya tagu wa Karanja MCTV ithu ni tukoragwo twi managers a project icio na tukenaga itumi ici number 1 tuheanaga namba citu niki tuheanaga namba citu nigetha tuike twi andu mekota gukorwo makiruta wira na njira ya igwetagwo atia waragania number 2 kiria gitumaga twike ati ni twenda we manage resources ira turakorwo twi nacio kwa muhiano ni ati taru thaa ici twanathie kundu kuingi tukambiria project tuka appoint mundu atumirwo mbeca ringi tuka appoint muthuri toyo kana tuka appoint mundu tocio atumirwo mbeca ndakamwira ni atumagirwo nditumeirwo at the end of the day project igature ikwamaga uhoyaga mbeca na project iwe kaga gukinyanira. So that's another reason. Number 3 nigetha tukorwo together resources some of the time tukaginya rugano ringi tukaga ona mbeca cia gwaka mbeca no tukora ringi no atumirwo tari muthuri ni ariga gwika rugano ira wekire rugano ri watumirwo mbeca cigana ndio tumeyo redio ndio tukindo tumirwo ngiri 8 na ciothe ujiridi 10 cigana riu thaa ici riu thaa ici ungimenya rugano ru ruothe rwikitwo uguo rukarehe ngiri 16 rusu sometimes andu ngimoro ringi ni mesire rimwe taru mundu waku ni ngone ci ni mundu natumagirwo mbeca nyingi so nikio gituma ringi resources icio tugaciamukira tukahota gucirutithia wira tukahota gwetha resources nyumba project nyingi muno tuhota kurikitwa na rikia na mbeca citu nigetha gutigira ati nitoko tugiteithia because it is part of giving back to the community handu hakwa igĩka hadithi hena aigĩka mũno hani ya mabati ya mbere na wachuki no hokie sabe getha adimure gini sabe hokake ndalibuni sabe riu ndira tugwika tugwakira kuria gwi gwaku kuku ngio gwa safari ni mugatigana na ndekena atia majetugo mathi kuuga nyumba kwani haria nyumba ide ndikuiganira haria ona ingi akwa ikarite uguo ri gukiganira haria uguo
kukugera no tidikana ndu kanja ku ke riu niko bakuhalu kuha tondu heho ha gwikati kiho betira kukuge tondu hena handu ha gwakari then before you sort all issues icio ingĩ ciothe rĩ otoguo maitu araiga rĩ we can do so tote gwaka nyũmba ĩyo na twamĩaka rĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia mwĩrori wakwa angĩkorwo wĩ hau ũguo Ngai no agũteithie ũtũhe mabati ũtũhe mbaũ angĩkorwo no ũhote gũtũhe kĩrĩa kĩngĩ gũteithia to stand with this family ona ũngĩaga stand because of this family because of these little children that twĩ nao nĩgetha maciana ici cikare maica mega cikare wega maica matuĩke ma gũcenjia na nĩ njũĩ maũndũ mao mothe nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra namba yakwa ya thimũ as always hey mabati ũndũ ũmwe ngũmwashow in the next 2 weeks or 3 weeks nĩ mũgũkorwo mwĩna mũciĩ mwerũ that one ũkai ciana I promise you ndamũ promise kujeni nigetha ndimwire nigetha how we need to make that promise nĩ twamũ promise ati wiki ithatũ cigũka mũgakorwo mwĩna nyũmba yanyu hau nĩ hega mũtikĩhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. So we are going to help them, and this is why we are called. That's why we are the Moria family. That's why we need to do this. That's why we do all this project for the sake of these children. Na tondu wa aciari aya nigetha ciana ici cikare wega. Kuu kũngĩ nĩ mekũhota gwĩtindĩka gũtondũ ciana nĩ thomu na mũciari nĩ ararĩmia nĩ ararĩmia ũguo nĩ mekũhota gwĩtindĩka kuu kũngĩ nigetha makorwo me mega. Rĩu nĩ mwake na rĩu ũguo tũiga tũkũmwakĩra kĩ Nyũmba ya rumu cigana 3 na kĩ kĩngĩ riko na kĩ kĩngĩ kioro na bafu rĩu hau ithe mũtiũkorwo mwĩ sawa na tũcoke tũmwethere gacora nĩ kamũkahota gũthoma TV TV amba ũtige gũteng'era mũno nĩ sawa tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Thank you tũthitikare harĩa ũguo. Thank you. TV no tugure TV tondikana hakuri na tondikana TV tikire batu tondikana kanyumba kega mũngĩamba gwakĩrwo rĩ kũu kũngĩ nĩ mũgwĩtindĩka kũngĩ nĩ kũhũthũ oiga harĩa kĩnini ũguo ndikũigĩra kĩgana ona gĩtũ akĩgũra so bata no gũtindĩka oro hanini tu tũngĩmũtindĩka hanini kũu kũngĩ nĩ mũgwĩtwara nĩguo mũigane na maũndũ macio mothe. Thank you so much gwĩciria mwĩrori wakwa kĩrĩa tũgwĩka nĩ gũkuonithia gũkũ ũrĩa kũhana. I know we are going to do namba yakwa ya thimũ hingo ciothe ĩkoragwo ĩhau on the screen he ibati rĩmwe he merĩ kũringana na gĩa gũteithia 0710 281 552 0710 281 552. Angĩkorwo Ngai no agũtũteithie rĩngĩ wĩigue rĩngĩ ndũkũhota gũtũhe mbeca no tũkũhe handũ gũtũrĩhĩra mabati tũthiĩ tuohe. Angĩkorwo rĩngĩ no tũrĩhĩre thimiti ũguo no angĩkorwo you are going to trust us nigetha tutuike responsible ya mawĩra marĩa Ngai gũtũteithia you can talk to us nigetha tũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ na within 3 weeks icio ndaheana September itanarĩkĩrĩra nĩ tũkorwo tũmahingũrĩre mũciĩ wao nigetha maikare wega maica mao matuĩke ma gũcenjia ciana cihote gũthoma wega thukuru na nĩ njũĩ mũthenya wa mĩthenya ũmwe nĩ makaririkana wĩra ũyũ twamarutĩra nĩ ũndũ wa ũgooci wa Mwathani. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ njũĩ no tũgĩkora tũkũhota gwĩka. Thank you, God bless you Kahari. Thank you. Usipige kelele. Thank you mwĩrori wakwa tora wakorwo ũkĩona gĩkĩ nĩkĩo kĩoro kĩrĩa makoragwo magĩikara and you can see the situation ĩrĩa maraika atĩ mwana angĩhĩtithania hanini tu kĩoro gĩkĩ egũkorwo agwĩte gũkũ thĩinĩ koguo aya nĩ marabatara ũteithio gĩkĩ nĩkĩo kĩoro kĩao makorwo mahana na ndiũ ũrĩa makinyaga kĩoro tarĩu no nginya kĩoro gĩothe mĩhĩrĩgo ĩrĩa ĩkoretwo ĩ hau ũguo thĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũmenyithia atĩ andũ nĩ marabatara ũteithio na I believe nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai tũtugo tũhana nĩgetha tũke tũrũgame hamwe nao tũmateithie na tũte gũkorwo tũkĩmateithia mangĩhota kuma thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũyũ nĩgetha maikare ta andũ arĩa angĩ a kawaida. You can see ciana icio nĩcio ciratongoria mathukuru mao ona maikana condition ta ĩno but because of God tũkũhota kũmateithĩrĩria nĩgetha maũndũ makorwo me mega. Kĩara kĩu nona kĩa kĩrigicĩrio na maratathi na maũndũ macio mothe nĩ magĩkorwo me maritũ no nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai egũtũteithĩrĩria nĩgetha tũkiuma gũkũ family ĩno ĩkorwo ĩ mwega. So kĩoro gĩkĩ nĩ tũkũhota kũmakĩra kĩoro kĩega ũrĩa twĩkaga gũkũ tũkaga tũkĩenja kĩoro kĩa irima twenja kĩoro kĩa irima tũkahota gwĩkoroga tũgekĩra mabati mĩena na tũgakorwo tũgĩthondeka kabafu twathondeka kabafu then maica makorwo me mahũthũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia nĩkĩo twĩ hau ũguo nĩgetha tũrute wĩra ũcio tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you Kari ũkariu tũthi mwena ũrĩa ũngĩ mwĩrori wakwa rĩu gũkũ nĩkuo kwa Mr. Kamani na mũtumia wake and you can see nyũmba ĩno nĩ kũgwa ĩragwa ĩno within wamĩhe matukũ maigana ona ndĩngĩkorwo ikarĩte ũguo tondũ nĩ kũgwa ĩragwa. Ũngĩra gũkũ kwĩna mabati maya nĩ mambĩtie kura ĩno nĩ nyũmba nĩ kũgwa ĩragwa na nyũmba ĩno nĩyo makomaga na mbũri cikomaga gũkũ thĩinĩ makomaga na mbũri gũkũ thĩinĩ. So ũngĩrora gũkũ nĩ gũthika Kahari you can even show them gũkũ nĩ mekĩrĩte maratathi no kũhota gũcuthia rĩu ũkĩone ũguo na maratathi maya nĩgetha magaikara maica macio but ũndũ ũmwe wangenia wĩgiĩ Ngai nĩ atĩ
ona ciana icio kwa ugikaraga uguo na kwina mathina ta macio wega wa Ngai ni ati ciana icio no iratongoria thukuru. So ithu as a family what we can do otora twika maita maringi mothe nyumba ino no kumeheria tukumehereria twamehereria tumakire nyumba iyo tugubakira ya rumu ithatu na niju through help yaku gutuhe ibati rimwe gutuhe mabati meri gutuhe gathimiti gutuhe mbao nigetha at least tumakire kanyumba kega decent nigetha ciana ici cikare maica mega nigetha matige kugwirwo thiini. So you can imagine aikorwo haha no guo na itegutirangi gutwara thiini. You can imagine maica maria andu acio maraikara na nikio tukumateithĩrĩria nigetha maime thiini wa thĩna-inĩ uyu na nigetha no ukorwo ringi guteithĩrĩria mwana uyu ringi kumateithĩrĩria mwana uyu ni guteithĩrĩria future yao nigetha maica mao matuike ma kugaruruka na maundu mao mothe matuike ma gukorwo magicenjia. Koguo aikorwo wi hau uguo Ngai no agututeithie tuhe ibati rimwe tuhe mabati meri ko no hote gutuhe mbao tuhe micumari tunyitanire ithuothe wa 10 wa kibao nigetha tute gutwarithania na hingo ciothe toguo ndaiga I'm always the project manager. The reason why I'm the project manager nigetha nduike responsible nigetha njike accounting ciakwa ciothe hote ku make sure ati ntwarikira project ino na tute gukorwo tutegũikara project kahinda-inĩ kanene within a very short period of time tukota gukorwo tukirikiriria na tukota guthii kundu kungi ni tondu andu ingi muno maratubatara ni tuike gukorwo tukimateithia na tumarute thiini wa ikiro kimwe thiini wa ikiro kiria kikugu tuhe mabati tuhe thimiti tuhe kiria gia gututeithia nigetha maica ma matuike ma gukorwo magicenjia. Namba yakwa ya thimu hingo ciothe 0710281552 0710281552 ungiigua ringi kwina andu ringi maigua ringi ndukwenda gutu trust namba ya family ni tugakuhe tukiuma guku ringi ko ringi no wende ku withdraw uguo nigetha tuteithie no iko ni kwenda kunyitanira na ithu tuteithania tuteithanagia ni tukuruta wira ucio na Ngai ni gututeithia na ni gutuikia mbere na within those 3 weeks daheana before the end of September andu aya magakorwo maingirite kwao mucii na maica mao matuike ma gukorwo magicenjia noguo niguo tugwika. Ngai ni atuteithia muthenya umuthi Koro nituoka guku muthenya umuthi tutiga ciana icio ihana oro uguo nitweta mundu gututeithiriria nigetha ciana icio ciambiririe guthambio nigetha andu tutambie gucingata oro kahora nigetha no tukimakira nyumba njeru makorwo mathambitio nigetha ciara cio ciambie kuhona mambie guthera mambie gucoka kugu riu thaisi tukuruta activities iyo ya kumathambia ndutu nigetha cituike cia kumuima nigetha family no yambie gutuika transform uguo niguo twika ati twakinya handu we start immediately tukambiria guteithia mafundi maitu ni tukamatuma guku rucio moke mambiririe mathime meke maundu maria mangi mothe nigetha within a very short period of time tukota kuruta wira ucio no karika na ihenya muno turakungioteteka. Agikorwo wendu wona ndutu iri thambagio umuthi wina opportunity ya kuona agikorwo wendu wona ndutu ndumenya kuria cikoragwo umuthi wina munyaka ni ukuona andu ni mageragira maundu muno thiini wa uturo no njira imo yakwa appreciataga na kwira Ngai ni wega ni tondu maundu maria mothe kuretwo kuguo kani tuthii haria nigetha tuone Kimani wira uria araruta twarikiriria nigetha twote guthii na mbere. Jambo thank you murori wako turenda kumenyithia twina Mr Kimani mutungatiri Kimani ni njui andu ingi muno haha ni makui twanako twina kihinde turathi project cia mashinani nigetha tutoko tugiteithia miture andu ingi muno turakungioteteka abo tugeithie nigwenda kumugeithia na ritwa ria mwathani njitagwo mutungatiri Kimani otoguo bwana Karanja mwira na nitukoretwo nake kwa ihinda irehu na kundu kuingi tukiruta mawira maya ma gunyitirira community na umuthi ningenete tondu Karanja ni anjitite ni tondu wa guka kunyitirira family ino na kumiteithia na njui ni amutaragiria kana ni amuonia maundu kana uria kuhana na twiha nigetha turugame ithenya-ini na nituretĩkia ati Ngai gututeithia thiini wa process ino na koguo rihoya ritu kana ritana ritu toguo bwana Karanja muhoya ni ati guoko kuria gutamburukaga ri nake Ngai ni atumaga gucokerio koguo twiha ni tondu wa gitumi kimwe muona uria muguko guikaragwo na family ino ni ndathime na njira imwe kana iri ingi ona kwina mathina imagine ndakora ciana ici ciana urathambia ndutu othe mokaga na mbe imwe kirathi metagwo maundu ma Ngai mekirio maundu tangihota gutariria but tweho nigetha twike ura Ngai agututeithia gwika riu ndutu ciumaga kuna ni ngoragi uguo maita maingi ndutu ni indo ciukana one ciukanagia na giko na in the history ni kuri ndakorire ngikora ona kuri itari cia giko ciukaga na kirumi I've come to do a study uri andu maragia miario kana ciugo ikaigwo ni andu igatura riu koguo ugakora andu kuri andu fulani matakagwo ni kindu fulani because ndutu ni ire roho wa ngoma ni attack ya shaitani tondu nginjira andu aya ati
aya atatu nio marareo angi matirareo it tell you something ni kuga atiriri ere saitani no kombe bici ngoma bangite ku destroy miturire ya andu aya meyage na memene icioneki ciona iroto cio ikaga gukinyanira na no igwa andu aya ni ogi muno nio matongoragia ni gukuga atiriri heno gwati wiho na maundu mangi kuri maundu makome mahithe in the spiritual tangota ku understand tondu ruri rora gotulwaga na maroho na mahinya na motha makire this is more than what we may think na twera kuga atiri kuri maundu maritio but gukwira atiriri in the same the whole family ciana ici na nona kwanza aciangi ona akoma na rumarumori aciangi matina thina ile tu aria tuona no aya na ke boy child irona ria kwina thina tete ni matithambaga na tikuga ati mena giko ni atheru no wakija maguru gakora ni ari mariki ni maritwo ni rutu ona gukorwo ni manjira ni makorotwo makireport kwina cukuru ni makorotwo makiheo dawa ringi once na hwe no kuva mahinga matikotwo magithoma for that 2 weeks or 3 weeks marigotwo magithambia tu na nikio maybe urona ni ciambiria gwika atia gucoka but koguo ndutu citukaragia tena orimo ni thina ituma mundu emene you know tondu kuga wina ndutu ni kwemena ruko gukinyo githi cukuru ri andu cio na bakiuga ati like wene waigwo kando so ni kuga ati because siasa ta kuona thina no rimwe ni ukoraga ti thina ni maro fulani magatakaga ciana icio gakora ciana icio na cina ugi wa githomo na ire theru bado ndutu no iraga atia aya ngai ni akumateithia na ni turetikia ni meguthii kuraya ndutu ithambagia irutagwo atia okay number 1 ndutu ire nyingi kuruta ni mone igwaga ruo na ni gutesa mundu tondu karanja ngirumwo ni gathua kamwe ndukoma gatoro kamwe uyu aretwo ugicitara uguo rute waruta ndutu ta 50 kuguru kumwe na koguo kire gitumaga one rigi tugika treatment ino twikaga ri because wona maguru maya mena ndutu marindwo ndutu ino ri ndiota go survive ada treatment ino tuhuthagira solution etagwo potassium permanganate ino ru nio madipaga maybe 15 to 20 minutes makadip maguru macio kuria guothe ku affected then wona ndutu ya gucia kana ya inhale dawa yori coka after 20 minutes tukareka maniare maniarari thiko cine turamathondekera concussion ya gukorwo ati maguta magukama ni magiragia ndutu ehuhie so ndutu tandu wa kuruta ni ndu wa ruo na gukira mwana ironda na gagia septic so story rona ena turonda ri ni agiaga thina ungi koguo ni kugiriririo gutuhakaga maguta ma gukama no thiko cio turatukania na ointment etagwo potassium etagwo hydrocortisone ointment ri ni kavagiti gatarega nyaga kauga green hydrocortisone ino ri ni za bacterial ititaga maundu ma bacteria kana skin no riu ri ino teithagia mundu wa ndutu naki twatukania na maguta maria magukama ri oya remis ari misio no ni rahuthira oru muno ni anake ni maramehũthĩra oru riu maguta maya magukama ri tutukanagia na hydrocortisone tugathondeka tari concussion koguo marikia kudip na moima maniara tukamahaka ici cieri ino ri irateithia mundu wa ndutu naki ni nyihagia mwithwa uria uigua karonda gakihona heka mwithwa uigua gakiho gacama oikaraga ugithwa thwa kirondo na uria uragithwa noguo uthiaga ugitihagia koguo nigetha ndagetihie ri ndawa ino nigiragia na agie mwithwa koguo ru turatukania ointment ino na maguta ma gukama nigetha manyihie mwithwa na ndutu icio ikue kahora within 3 days to 4 days karanja batakuwa sawa koguo na umuthi ni ngumagaira gatawa o muthenya makadip na macoka makaya maguta mata matakuhake no maru mari hakaga maguta ma gukama within 3 to 4 days ugoka gukaranja wethe ndutu urigo ciuma gaku okay twambiririe uri oge kwenda kuona atiri ndutu ni ciendete mai ma thabuni muno koguo ndutu tari mwithambagira nyumba ii mwithamba ri mwaita mai magaita ku that's the reason mwageire mwithamba mai macio magaitwo nja tondu methamba maitaga o kuria makomaga na ndutu na thabuni ni ciendanite very good ungienda ndutu gwaku itora itaga mai ma thabuni na niki na enda thabuni niki na gwa tuika roka ni giko tondu thabuni wina kamunungo wanyita so uthakora the same process kuria andu aya marakoma hi maybe mariganitie na kuria nguku ikomaga kau aya makomaga na mburi nyumba bas nduko ni kuri mathina no nginya rimwe tugerie kwira andu itona guikarago u ni kuri maundu tungihota kumateithia namo ona ugi ucio kumenya ati wakorwo ni nguku wakorwo ni mburi indo icio citegire guikarania na ithe because ni ire tuntu twamba tu tutumaga ringi maybe thua kana ngungu ni maundu ta macio kana roba koguo ni kuga atiriri gwithamba aya matire bafu matina bafu koguo methamba nyumba maitaga mai oku riu ni ugukimekira hau uguo aya riu ino ri these are concussion riu ona twamekira makudip mekudip maguru kare akareriku it's purple in color muri muona kare no
Mwanathambio ũũ? Rĩu nĩ marakena manathambio. So aheria fulana ĩno kidogo. Aheria cuko ũcio kidogo. Aheria. Muikie magũrũ manyu hau. Oya kĩbiriti baba. Ikia magũrũ maku. Mũtheri anyua karaikũ. No nĩ tũigania gũtigana nako. Weka ndani. Twara tũingĩre thĩinĩ. Hivo. Rĩu koguo ndawa ĩno rĩ. Magĩire ku deep like for 10 to 15 minutes. Nigetha rĩu ucoke rĩu umahake concussion. Wamaka concussion. Rĩu ndawa ĩyo ĩrateithia na kĩ ĩyo? Ĩno ĩrateithia atĩrĩrĩ. Ĩrateithia kũraga. Nĩteithagia kũraga matumbĩ marĩa. Tondũ menya ya ndutu ya gucia ndawa ĩno rĩ. Nĩ gũkua kuaga. No rĩu ndutu ĩrĩa nĩgetha ĩkohe matumbĩ mangĩ matigarĩte rĩ. Twaka maguta mata nĩgetha agehuhe. Na nĩko ũngĩkora mũndũ ũcio akĩhona nĩ ũkoraga maybe part ciake gũkũ kwarĩ ndutu rĩ nĩ black. Ko black icio kwa terere ndutu ĩyo ndutu no nyama. Koguo ibuthagira kũ igatuĩka onya nyama. No kũngĩuka mwana ũyũ nĩ ũkũmũruta ndutu icio ciothe wona nĩ ũgũkorwo ũkĩmũiguithia ruo. Koguo nĩgetha ndakaigue ruo rĩ na ndakagĩe tũronda kana septic sores rĩ. Koguo ndawa ĩyo ĩmũteithagia igũkuĩra kũu thĩinĩ na mũtũrĩre wake ũthiĩ na kĩ. Ndau moko mao ma nĩkĩ thĩna wa moko mao nĩkĩ? Ndona moko mao marĩ nginya mamwe marĩ nĩ ndutu. Ici nĩ ndutu itũmĩte moko mao. Mbure tai yako. Ii nĩ ndutu ndorona. Ici nĩ ndutu ciarĩaga. Koguo nĩ kuga atĩ gũkũ teguko kwina ciumkomoka ici nĩ ndutu cininĩte ndwara ndutu ĩrĩaga ĩgakũheria rwara gũkũ guothe ici ciothe nĩ ndutu teguo wĩ class K imagine mwana wa class 4 arĩtwo nĩ ndutu ũgakora ciara ciake ndutu ĩrĩaga kĩara ĩkeheria rwara ĩgatigia kĩara nomo no kĩara kĩu ũgakora gĩtigĩ rwara nĩ rwehera so ndutu nĩ kĩndũ ũgwati mũno koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ mamwe ũgakora nginya mũndũ ũgakora nĩ acenjia nginya walking style nĩ tondũ wa kũrĩo nĩ ndutu koguo na ndutu ciĩruo mũno koguo kũruta mwana ũcio ndutu rĩ nĩ kũmũiguithia ruo na nĩ kũmũteca psychologically nginya kĩmeciria nĩ ũramũtoca koguo ngĩtũra no thaa nĩ mekũhona rĩu ũguo ndakwĩra ũngĩkoka sasa mnaona mnapona sasa moka thutha wa thikũ ithatũ gũkũ gakora matirĩ nacio mũrahingũra cukuru rĩ rũciũ koguo nĩ kuga kĩroko methamba ona kwa matigũthamba neno makehaka maguta ma ũkama hwainĩ moka mũkarinda na mũkehaka maguta mũtanathiĩ gũko wanyita we no rĩkorwo wĩ chairman ĩni kamera yukai mũke tũringie bai macukuru mũndũ na gũtirĩ gũkoma mũndũ atethambĩte magũ na mũkehaka maguta ma ũkama sawa nĩ gũkorwo ngĩuka kũrora ũrĩa kũhana na wakorwo kwĩ cukuru ĩkũheagwo ndawa rĩrĩa muona nĩ iracoka mũkera mwarimũ no ndutu nĩ iracoka mũkaheo ndawa ĩngĩ na I believe kũngĩakinya within few days ũrĩa tũgwĩka Kĩmani-rĩ nĩ tũkũmateithĩrĩria tũmakĩre kamũciĩ kega at least nĩgetha rĩu ndutu cimorĩre mbũri ciakĩrwo kiugũ gĩacio na ngũkũ igaikaraga gwacio Kunja magudho hanini. Aya, hebu rusheni mikono yenu muweke huko ndani, uoshe, ujaribu kuweka katikati ya vidole za mguu. Oni uguo. Hau. Ndugu nigetha nginya ciamo ire cimo ko ini. Ako ko gathuaga katige sa 5. Ndutu ire yago moko na maguru tu. Do. Ndutu nginya ire nginya maru. Guti kundu itangi kuria nginya kanua. We ni rwakorwo ina yo njegeke. Ndutu gutira ndutangi kuria. Iru-ini. We maguru maya matigubatara guthambio na maya. Maya matire ndutu. Kireru muthe arabatara ri. Maya guku uguo. Riu kira muthe ekete ri. Muthe ni arabatara riu ri agethambaga na mai mararu mena cumbi. Na ndwara ici nene urenge nigetha tona cio ngega kumenyerera ri ndutu yenda kuhitha ku gwiki. Gwiko. So gwithambaga o hwaini kwa bata. Na ndũgakĩrĩkia wĩra ũgethamba hwainĩ. Sawa. Okay, thank you. Nĩnjũĩ Kĩmani nĩ gũtũteithĩria kũruta wĩra ũcio na nĩnjũĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũpartner. Kwĩna kũndũ kũu kwĩna ndutu gũkũ Mũrang'a. Ndutu irĩ kuo nĩ iraikara igĩcokaga igĩũkaga ũguo ndakwĩra. Rĩu ndakuheire karũgano andikari ndagũtarĩria he mũciĩ warĩ ho kĩengei akĩire twana tũu nyũmba na ithe history ndathi gwĩka research rĩ ndiracokire kũmenya atĩ ũcio wa twana tũu harĩ ciugo augĩte na twarĩagwo twana tũtatũ
harĩ twana tũigana 6 koguo tũtatũ rĩu twarĩtanĩrwo tũkire kuga ciugo iria cũcũ augĩte nĩ akuire rĩ nĩ nyina nĩ aregire kũigua koguo no tuo twarĩagwo nĩ ndutu na no tuo twanjagia cukuru mũtongoria tũikaraga ta mũgima tũte twathiĩ cukuru no twathiĩ gwĩka hĩndĩ ya kĩgeranio nĩ tuo number 1 koguo hĩndĩ ĩrĩa twathire twamenya rĩ ciana icio cieherirwo mũciĩ ũcio igĩtwarwo children's home na nĩguo citũraga nginya thaa ici kuma ciathiĩ kũu ndutu ciathirire kĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ ona iria ciatigirwo gũtirĩ ndutu ciathamire hĩndĩ ĩyo koguo nĩ kuga atĩ nĩ kũrĩ maũndũ twacicitaga na ndutu ona ingĩkorwo atĩ nĩ thĩna rĩ ona maũndũ macio andũ maragia no ciũke na njĩra ta ya kĩrumi ona tũkĩaria ũhoro wa thĩna kĩrumi so ni nginya andu ona aciari makianĩrĩra andũ mamenyerere kuaga ciugo kwariria ciugo ika-affect rũciaro because ino generation ri tutiũĩ no Ngai nĩakũmateithia nĩ andũ anene mũno megũtuĩka andũ anene mũno na nĩguo umena nginya wa gĩthomo no gwakinya maũndũ-inĩ maya magũgakora atĩrĩrĩ still ũrĩa ti mũrĩe ona ũrĩa ti mũrĩe ta maikaraga mũciĩ ũrĩkũ mũciĩ ũmwe koguo nĩ kuga hena ka disconnection tũrabatara ũndũ tũrabatara gũtuĩria na tũmenye mwagĩthambaga hwaĩ-inĩ ithe tiguo mũnene we nĩwe chairman we no ũrĩa ũrega gwĩthamba ũkandĩka handũ ndoka tone ngũka akaringwo iboko 3 na ngera mwarimu amũhũre 2 na nigoka kũmũhũra 3 mũthĩ arorete hau na kĩigua nĩ gũkũhũra 2 agakũhũra 2 ngamũhe rũtha. Seki, thank you so much, asante sana Kimani Joy uyu ni wira ni tukuruta muno na ni tukenaga muno hindi tugugwita ni tondu wa gwitikira gutwariria na ni njona andu aya yakwa ni makwaragiria muno ndukimarikani kuria mangikuona magenda kunyona ngoragwo kuria Kigumo thibitari na kana ngore thiini wa Muthithi community na koguo within Murang'a twirinde go support na twirinde gucenjia community na go support ona ciana ta icirari one ndutu na koguo Murang'a ni gugotwo na thina wa ndutu na ithiaga igacoka taru ciana irahingite cukuru ri hota gukora riu ni hindi irari one ndutu mucie because ona aciari ni maregire kuoya muri muciari no ni arera mwana waigwa ndugwithamba ndugethamba waigwa ni urenda kuria uria ni koguo ona aciari ni maraga uigiririki ko hau no njuge ati ona aciari mwe ni mafirite karanja ukorwo ati ni maregire gutuika responsible ati muciari ndamenyaga ka mwana ni akoma we waigwa ni gukoma waigwa ni gwithamba waigwa ikara uria ukwenda no matirari ona ciana ni irari yo ugakora muciari ni eretikira mwana athambirio ndutu cukuru no akinya muciiri gwenda tikaga responsibility ko ni nyende nginya kwa aciari aitu makaroraga ciana citu reka itutige gucinegreta ona kwa mũndũ nĩ agimarire mũrore rĩu njĩrĩga kuona mwanake wa secondary wa form 1 ajĩrĩte ndĩmũhe ndawa ya ndutu secondary na nĩ ndĩgũtwara mũndũ wa secondary arauga ndagĩtarĩ wona ndawa ndehera nĩ ndĩthambaga ya form 1 ko nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno community itũ ĩna thĩna na nĩ Ngai nĩ agũtũteithia tondũ atuhe ucio atuhete na rizo atuhete tugucihũthĩra tuteithie andu taya na koguo andu aingi mena thina na mena bata no riu ri ni kuri andu nao matahotaga kwiyumĩria makogaithie twina thina to muciari aingi turahithĩrĩire ndutu ta ici ri one muthenya umwe nake no ageko ningĩ na njiga mũndũ agĩkorwo wĩna thina ũrarega kuga wĩna thina nĩkĩ ũteithio andu aingi monaga ta moiga mena thina megũthekwo na nĩ megũconoka but handu ha kwaria thina uthire ri mendaga gũtũra mahithĩrĩire thi kaba ũkĩarie thina ũgĩthire ũkweherere ucio rugo thina twenaguo matirenda kwaria no Ngai nĩ agũtũteithia nĩ rũgendo rwaihu no ũguo tũkũwoku tũthiĩ tũgĩteithagia harĩa tũgũteithia. Thank you for coming man of God, tũkenaga mũno hingo ciothe tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendero thiĩte na mbere gũtũteithia nĩ twambĩrĩria process nĩgetha ciana ici ituĩke cia gũteithio na ndungata ĩno ya Mwathani ĩrutaga wĩra wa goro mũno wa gũteithĩrĩria andũ arĩa mena ndutu na gwĩtĩkĩra we nĩ ũramathambia personal nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno. Thank you. Na ndi mũthenya ũrĩa ũrĩbanga kaũndũ tũke tũrũgame nawe ũrĩa ũrũgamaga na ithuĩ nĩndĩkwĩra. Thank you nĩgetha tũthiĩ na mbere na nĩ njũrĩ tũkũwoku na gũteithia family ĩno nĩgetha tũmateithĩrie kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno family ĩno Kimani nĩ marabatara nyũmba yao no ũrĩa hana kwega ĩrĩa nĩ kũgwĩragwa na nĩ marabatara nĩgetha tũmakĩre kanyũmba ka rumu 3 coke kĩoro nĩ wona ũrĩa kĩhana onayo tangĩgĩthiĩ ona ndingĩthiĩ kũu ũguo ino nĩ marabatara kĩoro na nĩ tũgũteithĩrĩria harĩa tũkũhota kũu nĩ njũĩ kwĩna andũ matũteithagia na indo we nĩ ũĩ kũrĩ hau no ũtũhe ibati rĩmwe no ũtũhe thimiti no ũtũhe mĩcumarĩ no ũtũhe kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũngĩtũhe nĩgetha gũteithĩrĩria family ĩno twamĩrĩra within 3 weeks tũkorwo thĩna ũyũ wa ndutu ũthire na maikũrũke kũrĩa kĩanda. Ngai akũrathime na gwĩke wega Kimani na mũtungatĩri Kimani ndĩmwĩtaga Kimani tondũ tutanĩtie nake kũnene mũno arigwo ũratinda ũkĩmwĩta Kimani kĩnda nĩ mũtungatĩri
he is my friend atumanĩtie kũnene mũno na atanatuĩka mũtungatĩri arĩ mũrata wakwa no nĩ gwĩtaga reverend rĩu nĩngũgeria kwĩruta hakuhĩ gũkinya so tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno thiĩ na mbere na kũrũgama hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ nĩtũkũruta wĩra ũyũ na Ngai nĩagũteithia thiĩ na wega tigwo na wega raria thayũ tigĩrĩre kĩndũ makonana nĩ njĩtagwo wa Karanja MC mũmbi wa mbere ya Marigũ tũhore tũrĩkĩrĩrie nĩtũkwenda gũgũtĩa mũno Mwathani na tũgũcokerie ngatho mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe ũtũhete ihinda ta rĩrĩ tũgakorwo Mwathani twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na mũciĩ ũyũ nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtũhete rĩtana tũke tũrũgame na family ĩno nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ya andũ aya Mwathani twamenena moko-inĩ maku nĩ njũĩ kũrĩa guothe wathiaga nĩ wekaga wega wacera mũciĩ Mwathani no gũtũma mũtũrĩre wao ũgarũrũke na ũcenjie nĩgetha Jehova Ngai mĩtũrĩre ya thutha-inĩ kagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thengio nĩ tondũ wa MC Karanja hamwe na ũrĩa Mwathani makoretwo makĩruta wĩra ũyũ wa gũ support a community itũ tũhoya Jehova Ngai hĩndĩ ciothe agakorwo ena ibataro angĩkahoya ũteithio kũrĩ arata kana kwĩhoke Mwathani ukaheana kĩrĩa gĩothe Mwathani erirĩirie mũrathime hamwe na nyũmba yake ona wĩra wake Mwathani ona wĩra wothe agũkorwo akĩruta kuma ndaga na gũthiĩ na mbere tũhoya kĩrathimo gĩaku Ngai gĩtũre hamwe nake rĩu nginya tene na tene arĩa othe Mwathani megũkorwo magĩ support project ĩno Mwathani na arĩa mana support icio ingĩ Mwathani tũhoya ũheani waku wa finances wĩtagwo Jehova Jire Ngai ũrĩa ũheanaga nĩ tũretĩkia Mwathani atĩ ciumia ciothe twagweta na twetĩkia atĩ itigũthira Mwathani wĩra ũtarĩkĩte na no tũgacoka haha Mwathani gũkwĩra ũrĩa wĩkĩte na tuge wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya thĩ itũ amatune family ĩno ũmarute gĩkĩro gĩkĩ gĩa thĩna ũmehumbe riri ũngĩ ũmete arathime na nĩ tũretĩkia Mwathani atĩ rũciũ rwao nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩa Mwathani magĩkorwo matarĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona gĩa kũhumba Mwathani ũroheana arĩ okwarĩria arĩ okwagithia toro arĩ okwagithia thayũ mageciria ũhoro wa mũciĩ ũyũ nĩ tũkwenda Mwathani kũhoya ũheani waku wa magania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩa na twakwenda to twakwĩhoka tũkĩmenyaga atĩ maũndũ mothe no mekwagĩrĩra na nĩ megũkinyanĩra nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ na nĩ gũtũma Mwathani ũtũhe hinya na ũhoti wa gũtũma ũndũ ũyũ Mwathani ũrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mekũruta mbeca arĩa mekũruta indo cia material things nĩ tũramahoera kĩrathimo matikanage matikananyihanyihĩrwo ũrotũra wĩ Ngai wao rĩu nginya tene na tene thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twagũcokeria ngatho amen thank you God bless you amen asante